Eri Ngai amuhonie tutume kiugo tondu mwathani atumire kiugo githie gikakure ari arwaru. Ona wewe bururi wa nanja, ona wewe uretwo ni hinya tukihoya we murwaru uhurire namba ino, ni njui ati mwathani ni egukuhonia na ni egwika wega. Uyu urahonirie mugongo uratiga gutura, Ngai ni egugwika wega. Ndahoya thiini wa ritwa ria Jesu tondu maundu maria matangihotwo ni mundu, mwathani we no umahote. Wihakaga maundu maria mothe matangihotwo ni mundu. Ndatuma kiugo kuri atheru aya Ngai, ndahoya mohoro kuri minyororo yothe ya ndwari, kuri ndwari cia ndira na mbare, kuri maritwa maria manetwo Ngai, mana mohania ndwari-ini, mana mohania maundu-ini makumarigicira handu hamwe. Ndaiga mohoro aria arwaru, mohoro aria arwaru mahonia, aria me thina-ini mambarario, Ngai amarora na ritho ria tha akimena ndo thibitari thiini wa ritwa ria Jesu. Ni ndahoya maririkane ithe witu mahonie, ithe witu meke wega, nacio ngatho ciothe igucokerere. We murigitani wa ma, we murigitani mwega, we ndagitari, ukomaga ngoma na igagwathikira, ukomaga mothamaki ma nduma na magakuigua, kiamo kiria gocini na gitio. Twahoera nginya aria me diaspora, twahoera aria me North Carolina, twahoera othe Jesu maririkane, aria me Maryland mwathani, aria me Dubai, aria me Qatar, aria me South Africa, aria mwathani wa matuine me Australia, othe Ngai thiini wa ritwa ria Jesu, nginya aria me Dallas na aria me maritwa tutangimenya kana taririkane. Ndahoya kiugo giaku mwathani kimakinyirire na kimahonie na kimateithie na kimahoture, nacio ngatho ciothe igucokerere. Haleluya! Horerai na mugere mwathani rohe, mugereriai Ngai witu, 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 mugereriai Ngai witu. Mundu ahinge maitho acokerie Ngai ngatho. Thina uria wothe ukugeragira, Ngai acemanie nawe. Gutire mundu wi hinya wa guteithia mundu tiga Jesu uhaturaga mundu hatikaini. Riria mundu ariganiire, gutire mundu ukoragwo na bata nake. Nie ni ndarikia, Ngai amurathime na mwike wega, na no ngacoka kundu guku ringi. Unaweza chukua hii moja uende nayo bado moja tu, uende mkiwapea moja. Kila mundu ambe oyo muomwe tucokere ringi ni miingi ndingithira. Na mundu ukohetwo ndagakiambe kuoya. Mundu ukohetwo ambe anengere uria utari. Kila mundu ambe oyo muomwe. Thank you. Ekoso fado oneta mutu wa guoko iguru ikinyete ko tukinyete ko mundu othe wina utari na mutu guoko gwati sawa. Gera hau murango uyu abia hau. Ngira mundu
ucio nä agwäbanga naguo no mwere marakirega nä kä